Blessed apostles, watch over it and protect it always. Pray, brethren, that our Tuhokete ati bururi witu ni guthie na mbere wega ona kuri na uduria uratugikire hwai wa deputy president kũhagũrwo no tukwihoka ati no gukugia na maundu ma kugarura maundu ta macio negative nigetha matuike positive tondu twitikitie ati Ngai ndatiganagiria andu ake na ona deputy president ucio rahagũrirwo kuma kuri wira wake nake tukumuria atuike positive amukire undu ucio na njira positive na ni kwambiriria onake go contribute thiini wa uthii wa na mbere wa bururi witu hatari na gucoka na thutha gwa kahinda gaka murwaru tukumwirithiria kuhona kwa naihenya.